Umuthi thini wa tafarira ya unduire witu turathie na mbere na kumurika aria makoretwo na nyota nene ya unduire na uhotumurike haria giaiteire na ndumo na makiaga ruthiomi rukinyaniru. No hihi ni hagiaiteire na ndumo guku gutikoragwo na ugikuyu ucio nwe tuokire guku tugituika mera tondu na kaingi ni ukuigua mundu ringi araria ukariganirwo ni kiria kwaragia gikuyu ukaigua warithie maundu mangi maria matari ugikuyu-ini tugeragia kunyitithania agikuyu othe no riu nuona menyitithanirie itu ri iri na rugano tondu muiritu wakwa angikorwo aguritwo guku ri muiritu ucio ni mugikuyu ni witu ona muthuri oka ri no witu tondu ni agura muiritu witu. Tariu riria tuthia na kuu ringi twina magongona ri tugia na challenge ka tukagia na guthinika tondu twikoraga maundu maria turabatara gwika tutimoi tukwambiriria ku riu twikoraga mangi turameka mathogothanio nginya ugakoraga ringi rirari igongona ria succeed rigathata ni undu tutiramenyania tukwambiriria ku. Nyota wao munene riwari unduire witu tunyite nigetha tuhote ona ciana citu gucionia unduire witu tondu riu uguo turathie turaihiriirio ni andu ana kuu central no uguo turathi turite na riu no aigwa kuri ihinda ria rigikinya guku tukaya mirigo tugathie gwitu tuthiaga gwitu tugathi tukahana andu ageni tondu riu nginya mitugo ria ikuria ithu tutimioi tuiya guku acio moi ruthiomi ruru turaria na unduire witu ri no twende moke matucerere getha moke maturute. Okay, ni turoraga TV-ini kirira gigithi na mbere batigiukaga ndagika nini ringi ugakorwo wina tumaundu tungi ugwikaga ndunahota kunyita kianjiriria na giakinya hakirira koguo no twende muno kirira. Morito mangi makiambaniririo namo kuma murerere-ini. Ndi single mother ndina twana twiri riu twana twakwa no turakurana no tubatare ringi gwikirwo undu ringi ona kaboi gakwa kagimara ndiramenya kana nguikara nako nyumba kana gathiaga ku namenya gekagwo atia gataragwo atia itangi riu gukagia no ritu koguo ri ona aciari akwa matenyingiririe ki ugikuyu-ini kuona muiritu ucio ngimuonia kirira ri no ona ndiri mwanake ucio ngimuonia kirira kana akionio ni ithe kirira ri no ona ndari tondu akoretwo eki eja ya kirira gia ugikuyu. Riu ni twendaga ona ithui ciana citu cimenye ugikuyu tondu kiu nikio kihumo gitu na tutire hindi tungiriganirwo ni kihumo haria woimire ni nginya uririkane wi mugikuyu na ugakurio mugikuyu. Ona kuri uguo athuri mwena wa Kericho makoretwo muhari-ini wa mbere kugeria gucoka magomano-ini ma njira thengia gukorwo ti undu ukoretwo ri muhuthu. Ni turanjia gucokia rwi mukaro ndiri umwe wa athuri aria makoretwo manyitiriire kiama tondu riu ni tukinyitie raundi ithatu kuruithia ciana ugikuyu ti kugimaria ni kuruithia tondu he tofauti ya kurua na kugimaria. Riu handu ha gutwarwo thingira ri magatwarwo thingira wa athuri makaheo kirira ni athuri handu guthi kuheo kirira ni anake. Maundu ma mwana wa kahii magagirwo gutwarwo uria mahana tondu mwana wa kahii niwe ruirigo rwa mucii na mwana wa kahii ndakomaga mbere a nyina na ithe matakomete tondu nio ndegwa igathiuruka compound igakemenya kana kwina thu tondu muthuri akinya handu heho nikio igua ithekagirwo ki mugikwa igua ithekagirwo nake. Riu mwana wa kahii nioi ati ndabatie ona kana we wi muthuri ndubatie guthi mbere ya mundu muka uriri okay agutagararage tini thire gukoma mbere yake. Tunyitanire kiumia giukite tukimurika mutaratara wa ugurani kwambiriria uhi-ini nginya tukainikireria cia gutinia kiende. Njitagwo Maina Kihumo.